Kameme TV ni mathaa maria tunyihagia hwae hamwe na ni njira ati ni wagikorwo ugitamburukiirio mohoro na njira nene muno na igwete ni ngathe gwitwo Lizwa gathogo undu mwe na maina wa kihumo na riu gatumbuka mohoro gatureha gatabarire ria tuko tukiaria muno maundu maria matwigie matukona mo o muthenya ni njitagwo muthoni wa gacuri na ni ndindite wega twegaine kiumia githuru na turathie na mbere na kurima ndeto egie ureri na ta uria ngikwiragira ni ati tukona atarani na aria mohigirire maundu-ini maria twaragia uhoro wamo nigetha matukurakurie na tuhote kumenya uria tukutwarithia miturire itu wega ngikuririkania tukoretwo tukirora uhoro wa ureri na makiria riu turarika ndeto-ini ya ureri wa ciana cia miaka 13 guthii nginya miaka 24 na ni tugukorwo tugitirithia wega muno tukiroraga maundu maria tugukorwo tugikirira ureri-ini na reke ngumenyithania riu na atarania itu ndina Antitabe karibu muno yo mwiroreri wi mwega. Yes, Antitabe ni njui mwiroreri wakwa ni ukoretwo ukimuiguite miaka mingi muno anakiandika magazine muno na nakorwo ari tabarira-ini nyingi muno kwa Kameme kayo ka muingi twina mwalimu uretwo Kirago Ndero karibu sana mwalimu. Ni wega mwiroreri. Thank you so much. Mwalimu nake aimite guku University ya Nairobi thiini wa ruhonge rwa gutara na uhoro wigi kimeciria na maundu maingi ni tugukorwo tugikumenya na tukigwa tari wake na ndina madam wetagwo Liz wa Nyoike oikaine muno na thukuru wa NIPS Technical College. Madam Liz, karibu sana. Asante sana mwiroreri. Nitwareka tuhinyihie hwae na ngikhope kamwira katurikitie ri nituko twikite kaundu tungicirio horo wako no nginya tukorwo aciari makimenya uria meguikara na ciana ciao na riu tondu matina Antitabe ndunageithia mwiroreri wega riu ndi ngukuhe kahinda nigetha utugeithie ugitwire uria ukihana watinda atia na uhoro tocio. Mwiroreri ni kwega muno ngwiciria ni wageithika ndatinda wega muthoni ni umuthi uma muthenya wa mahoya. Yes, ona akorwo ndinathie mahoya tondu ni gwititwo ni mai matha twina ciana iria ingi tuciaranirwo tugia na ihinda ria kwaraniria na ni wega tondu ni twaranagiria kuma turi anini niguo. Wow, mamu anyu ari oho ari oho. Alright, mwalimu kuria University ya Nairobi mwatukeria ki kou no githomo no guthoma ni hindi turambiriria semester njeru koguo riu ni hindi tu iguru biu niguo nigetha tuthomithie ati ukoragwo na ruhonge rwa psychology koragwo kuria department ya psychology University ya Nairobi niguo the counseling psychologist na ni ndirainaga arutwo nigetha matuike counselors. Alright. Madam Liz ngugiciria no tuguthie na mbere tugikiaragia muno makiria andu ingi ngwiciria ni magikuonete muno na guku gukigathiririo na ngatho cia mwanya uguo niguo kuhana guku na ningikwira ati tabarira eno igie kwaraniria nawe na unjarageria namba-ini ya 2112 mwena wa Facebook riu page citu ni cihingukite na agikorwo wi murata utagikinyite na mucii mwire riu tabarira eno ni nathie riera-ini mwena-ini wa Facebook Kameme TV live na ithuĩ turarekereria tabarira eno imwe kwa mwere-ini kuma guku DSM Place na turaria uhoro wa kurera teenagers na tukianjiriria nigetha twambe muthingi witu Antitabe na mwalimu Kirago o undu mwe na Madam Liz ri ni tuonete maundu maingi muno ciana cireka thiko ici na makiria muno twambiririe kwamba muthingi haha miaka-ini ya miaka 16 uguo na muthenya wa muthi ndienda turore matua maria ciana ici ituaga na ni njui ithuothe ni tugithomete magatheti na tukaigua nyumba cia mohoro uhoro wa miaki irakio cukuru-ini ya gucina ciana na ngiambiriria o hau hari we Antitabe ngori atiriri ciana ici ri aciari ri muciari wa mwana toyo na amenya ni akinyia teenage ri egwikara atia na mwana uyu makiria muno discipline wise. Wa mbere muthoni na muthikiriria wakwa njuge ona gikuyu ni kiuga njuguma njega yumaga ikuriro. Yes, na ciana ni kuma haria kuma kanage kanini na ni tukinyite hindi turoiga twina generation iroiga haki yetu. Yes, na haki yetu generation ni andu aria maroiga akorwo ndi kuria ngwaci no gutire mundu ungi ukuria ngaharagania yothe niguo koguo riu ciana cia kiuma haria muthingi-ini maria nini magicoka kugimara ri makinyaga handu hetagwo kuma hau miaka 13 guthie miaka hau 17 uguo identity formation stage. Yes, ni ihinda ria kwimenya we ni weu
riu rimenyero-ini riri angikorwo haria kianda ngwaci okorwo ti yakwa ndikurio ni mundu ngiri riu ni urona makinya stage ino ya teenage moka na horo uriku uyu miaka 10 na kindu moka na horo cio riu magakiharagania no ndu cio wina kieha ona niguo tukwaragia na ciana ciothe iria tureranirwo nao cio na mami tuaria kariki thitu igite ciana ni kuraga iria ingi iga mwana kagwatia ndomu ciana iria ingi itoro maundu magekika na ni uitene ati ona karamu ona thi ndungioire riria ithwe na Madam Lizi twareragwo riu ugicoka ukinya teenage ni kindu kiana ni kiene ni gwitigira maundu ni gwitigira nginya Ngai riu hau hena thina tukigite hau ni gwitigira hena thina niguo riu ndagitari kana mwarimu kirago tondu koretwo o haha Nairobi University ri ni hindi no ciana ciagikorwo ciumite college kana mwana gakorwo ni ima secondary ni hindi mwareherwo kuria hihi ukirora mithingiri aciari marite na micii ungienda kuga ati uhoro-ini ucio no njuge kwina undu tari mwega urathi na mbere tondu ciana ici ona ni ndiramenya niki kiratuma cituike ni cia cina cukuru no ona cie guku university tuonaga ni ikoragwo na violence nyingi muno no kwina itumi nyingi kimwe gia cio hihi ta kiriki ta ukona mwana ni oka university character yake ri ungihota go sport uge na mwana uyu character yake ti njega gitumi kimwe ni ati kahinda kau ka miaka 16 to 25 reke njuge ciana ni ikoragwo ciena cikenda kwiaria muno na ni ikoragwo na rebellion na rebellion ino ni kubatara ituike channel wega makaheagwo mieke ya kwiaria na to university tu kinya kore mari high school ne mabatie gukuhiririo muno na uria marauga ri maiguo nigetha marakara maya mena mo ri magatiga kuingiha muno magatiga kuhinyiririo muno tondu no ngihingiriria ruwi-ini rugutua na niguo ni ndirona ndarora ma college na ndarora cukuru cia primary na cia secondary ni ndirona ciana itirathikiririo wega na ndirauga uguo ndina experience tondu ni ngoretwo ndi mwarimu wa secondary miaka ta 10 na ni ndimoi cukuru nyingi ni suppressaga ciana muno na mwana ageria kwaria agakirio na riu marakara macio magaikara ngoro-ini muno magakana magacoka riu makabust riu riria mabust ni muraigua ndomu ni cia cinwo kana mukai mukora ni maumururuka ni mambiria guhura ngari na mahiga koguo reke njuge ati na njira nguhi atongoria a primary na secondary na kinya university na colleges ni mabatie kumenya uria magukuhiriria ciana ici mathikiririe uria cirauga ni mabatie kuhingura njira kana avenues cia dialogue na ciana halafu model ya boarding system ino yaumire Europe yarutirwo Europe boarding school ina tu na yarutirwo Europe no uria arehirwo ni muthungu ri ni yahanire ta ya futha hanini tondu ta riu ri o boarding ni agirirwo gukorwo na boarding master uria we mwene utagirwo ni guthie toro ciana itakomete nigetha gwakorwo na gathina ri ni oi no riu ungirwa macukuru maingi boarding masters teachers on duty matikoragwo makuhiririe ciana muno ciana itigagwo cirio cika na nijo ni tuko muno tukiaria ningi ni twe warehe igie boarding schools mwalimu na riu Madam Lizi riu we ni igikio ati urehagirwo ciana hindi no ciimana na cukuru na hindi o maimite secondary hi mwana na kauremi gake na tumaundu hi ni maundu bari kuhotete ku observe ungira ciari na ha mukirera ciana ingĩambĩrĩria harĩa Aunty Chabe ambĩrĩirie rĩ kaingĩ ũrĩa ndĩkĩtie kuona tondũ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kuona mathĩna ma youth itũ rĩ ũhoro ũcio nĩ wathumbũrire mũno ngoro na ngĩenda mũno kũmenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩria maũndũ maya na nĩ ndambire kwamba ona ndathiĩ kanitha-inĩ ngaroraga ũrĩa atumia arĩa mokaga na twana ũrĩa maratũrora na ũrĩa maratũiga
o ũguo tũrirwo njũgũma njega yumaga ikũrĩro nĩ ũhoro wa ma na nĩ ũhoro andũ magĩrĩirwo nĩ kũũtake seriously. Ũngĩkorwo ũrekereirie mwana waku eke ũrĩa akwenda, nĩ tuge kana kauga ngwenda kũrĩa mũgate gakanengerwo, ndikwenda nĩ ngwenda gũthiĩ nja wethiĩ, nĩ ngwenda gũkũ, na nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno anti igere ihotete ku have their way na have njĩra yake ũrĩa kwenda. Nĩ hakoragwo hena thĩna mũno tondũ agũkũra oĩ atĩa oĩ ũguo. Na kĩrĩa kĩngĩ nĩ harĩa rĩu tondũ wa ciana rĩa twareragwo ithuĩ-rĩ, onokorwo mami witũ nĩwe wakoragwo arĩ in charge, nĩwe ũrĩtũhũra na njĩra yagĩrĩire twehia-rĩ, my father akoragwo arĩ harĩa igũrũ acũthĩrĩirie, arorete mũno na atĩ ũngĩiguire nĩ wetwo kwĩ baba harĩa metha-inĩ wĩra mũthoni toka nĩ ũmenyaga nĩ wĩhĩtie na ũgĩthiĩ hau ũgũthiĩ ũgĩciragia nĩ ũrĩa apologize na kĩ. Rĩu-rĩ ciana ici kuma harĩa kĩambĩrĩria kuma gakĩtengatengera ũgĩthiĩ nako kanitha rĩrĩa kareka atĩa, tondũ rĩu tuothe-rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrorwo mũno mũno. Ũrĩa ũngĩ wanjũria hitũkĩrwo ge stage cingĩ ona gũtuĩka tondũ twĩna mathaa nĩ tũgũcoka-rĩ, ciana cioka college especially from the boarding schools ũguo mwarimũ auga, ciana icio itũraga ikoragwo irĩ oppressed kuma rĩu ũgeciria atĩ mwana waku ũmwĩkĩrĩte discipline atĩ agwĩtigĩrĩte mũno kinya ũkauga mwana wakwa nĩ mwega mũno tondũ nĩ mwathĩki. Moka college na university, freedom comes in. Mwana ũyũ ndarĩ eka ũndũ, eka o karĩa ũndũ karĩa eka tene aracũthagĩria kana nĩ aronwo. Rĩu kaũndũ kũrĩa areka ndaramaka. Life yao ya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka me anini, rĩu haha nĩ hakũmĩthi akwĩka atĩ akũmĩambĩrĩria. Nĩkĩo kuona nĩ maroka amwe mena makĩenda gwĩka ma experiments na acio amwe nĩ maratuĩka influenced mũno na nĩo kũigua makĩambĩrĩria kũnyua drugs, although 80% of my research drugs irambĩrĩria kũnyuĩrwo high school na nĩ boarding high schools. Ũrĩa ithiaga kũu nĩ tũgũthiĩ na mbere na tondũ ndĩrenda twĩre mũciari ũrĩa wĩ mũciĩ wĩna mwana rĩu nĩ hĩndĩ arakinyũkia makinya ma teen, na nĩho twana tũtendaga kwĩrwo ũrĩa tũgwĩka, nĩ karenda ku exercise freedom toguo Madam Lizzy ũrakĩgweta. Antitambe aciari mekwenda mwana akĩanjia ku behave ũguo-rĩ na nĩma nĩ aranjia kũgĩa na kaũgima-rĩ, mateithĩrĩrio na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere tugaga ciana kumaga aciarwo he njĩra ĩrĩa mũciari agĩrĩire kũrelate na mwana ũcio. Akinya mĩaka kuma below 10 hĩndĩ ĩyo nĩ ekũhũrwo na karũthanju na njĩra ĩyo Madam Liz oiga njĩra ĩna discipline na ngũcia nĩkĩo kĩrĩkanĩro kiugaga wĩige rũthanju thĩ mwana nĩ athũka. Hakĩrĩ njĩra ĩrĩa mwana akanagio nayo, no akinya teenage tuĩka mũrata wa mwana ũcio, igira thĩ yake, aria language, thikĩrĩria language ĩrĩa araria nayo nĩgetha mwaranĩrie na mwana ũcio hote gũkwarĩria. Watuĩka mũrata wa mwana ũcio-rĩ, nĩ ũrĩthiaga ona akorwo ndegũkwĩra ũrĩa rĩngĩ we mwene ekire-rĩ, nĩ ũgũthoma gĩthomo kĩa kĩrĩa thĩ yake ĩhana, tondũ thĩ yaku ti ũndũ ũmwe na thĩ ya mwana ũcio. Twĩ thĩ ĩmwe ithuothe, no mĩtugo ĩrĩa na maũndũ marĩa generation yake ĩreka tiyo yaku. Na tũraragia rĩrĩa cukuru iracinirwo, twĩna my son, my last born ena 21 years, aranjĩraga thukuru kũndũ Mũrang'a-rĩ, high school nĩ kwagĩire hĩndĩ cukuru cia Mũrang'a ciothe ira strike, no nĩ kũrĩ ciana rĩngĩ ciũkire na thimũ thukuru na itiramenyeka, maratũmanĩra SMS na nĩ moe thukuru ĩyo ĩngĩ nĩ tũ strike ĩte inyuĩ mũ strike, tũbangĩte gũ strike nĩguo maigua rĩu story rĩrĩa macemania thukuru ciathiĩ competitions kana kĩ, maraigua ũrĩa information ya sabazwo yauma thukuru ĩno ĩngĩ. Rĩu ũngĩtuĩka mũrata wa mwana waku nĩ agũkwĩra nginya kũrĩ mokaga na thimũ, nĩ agũkwĩra nginya kwĩ information ĩsabazagwo, na hau noho tũngĩhota gũtinia mĩri. No rĩrĩ mũthoni, thina ũmwe ũkĩte society-inĩ itũ-rĩ nĩ mbeca. Aciari matengeretie mbeca mũno, me biacara Dubai, akiuma kũu Turkey, ũrĩa ũngĩ arokaga marigiti ũtukũ, arĩcoka ũtukũ,
na gutimaka agiri wona ndungimenya mbeca ici ni agini wara wa kuiya na gutimaka na andu riu matimakaga mbeca icio nekire atia so long as we na mbeca riu ri aciari angi no mbeca igagira mwana hau niki wina thina uriku githe ndithire gucaria mbeca cia githomo no riri ni hagire undu uria ithue twaikaraga na aciari aitu magatwarariria kana okoro baba ni athire wira mami ena karuthanju na nie ne njugaga nie my mother ari ucio gutwitite umuthi na ithuothe tugathie nginya ithuothe ari hari acuragia kamukwa karia kari ga kiondo karia kari karwa ng'ombe na ni twamenyaga kamukwa kau gacuritio kambara gatiari wira ungi na ni ari Julia tondu njitagwa mumbi niwe wahaica kamuti kau gutwe itunda airetu matihaica muti hwaine ni tukuonana uri ongi Jerry niwe wekona aya ona tukiari horo wa mathukuru umuthi my sister mwe lecturer uthomithagia kuria Kenyatta University early childhood ni oigire atiriri my father used to work in the University of Nairobi tungiambu report iri atiriri tondu ni atuguragira irio njega muno tungiamwirire kwi mbusha githeri ki no itwari ya githeri kia mbusha ni muri ona ndu akiona ni matheka tungigire githeri kina mbusha atuikaragia athia gatwira tareke inde mwire mbusha na ndio ari students finance officer University of Nairobi ari corporate na ni atuheaga irio njega muno muci no sukuru tuiga kwi mbusha akaiga mbusha aga bebe na koguo ri no bebe oraria ithie ningi na nyama riu mbusha riu ni ndikiuga ndikuria no riu urakora muiretu mugima ugucoka twarirwo Madam Liz areto Kamam na Kamam gaka gatire murimu handu no nyina niwe othire auga mwana uyo heagwo special diet ni murwaru thukuru na ti murwaru akahera ndirega mwana treat specially mwana ucio tanjira acoka gukora Madam Liz kana athie high school athi kuria guthi ndugukiona riu twatengeririe maundu mangi mambia na ginya society ituri ginya na ni urakiona political arena niguo kana okoro ni madagitari magathie street ni ni arimu aitu ndingeciria mwarimu no athie street tondu riu guthie strike yani ni murake imagine arimu aria matuthomithagia na gitio twama nuri society athombocanire mbeca ikioya mbere niguo Daru ngakicoka ngauria tondu warehe uhoro mwega ningi wa discipline matters ona goti kuhura mwana ri na ngakio riu taya moka kuri we mwarimu ri kuri university na riu mwana agioka university na miaka 19 discipline tukiaria uhoro wayo mugeragia kumibalance atia kuria ni watho tutirumagirira mundu gukorwo na kindu gitagwo academic freedom woka university we mundu mugima na wina discipline we muriku Jaya tukimarumagirira ne bogo cia ndwiki iria citakiragwo riu acio ni wonaga makihanyukio ni thigari makinyitagwo magikagio thiini no ri mundu ka university ni mundu urikite no gwiciria kuri kaundu ga kubatara kurivaizwo hau ni makubatara kororwo watho ucio ni ukubatara ororwo ringi uyu wa freedom ino ne na cia maregureto hanini okay ni ngukiuria nake Madam Liz ati tondu ni njuri ona ni ngurigo kana ngureka rikia tondu ucio ni uhoro wa ma no nie ni ndaregire system iyo otogo moiga nie ndio kana twakurererwo gicagi kurerwo baba na twarerio twi primary twareri na thina muingi muno to my father ari detain na okire riu ndakiri na mbia nie ni jitikitie ati bwana ona ka college akoragwa rio no rimu kana wana kana kwenda ku experiment maundu mwana ucio ndakoragwa rikite in fact uri adutete kuria ri ithu turi kinya discipline office ciana icio citu na tumeraga tumagiukana ndimeraga tiri murutwo tiga gwitigira gukanibs ni guguteithia tuguteithia na ni ukamenya niguo and now aciari magetikania ciana icio cioka kuu gwitu ni watho
na nĩ watho atĩ no mũhaka ũattend classes ciothe wende kana ndwende wende waga kwetendi kana mũciari waku hau tũmetagĩra aciari na ciana aciari nĩ mokaga makamaka mũno na nĩ manjokagĩria ngatho mũno tondũ nĩ ngoretwo na aciari ingĩ manjĩrĩte niĩ kaĩ ndioĩ niĩ rĩ tene nĩ mũĩ tiga ũgĩthiĩ university mwanake arua rĩ nĩauma moko-inĩ ma rĩu nĩ ũguo kwanja athiaga agatarwo na kũnja kahinda karĩho rĩu ndiũĩ kana nĩguo ona gũtuĩka onaga no mũhaka kana gaku kaiti karua rĩ ũgakorwo ũgĩthura kũrĩa ũragatwara arĩa marathiĩ gũkahekĩrĩra tondũ kwĩna irĩra cia mĩthemba ĩno kwĩna irĩra iria iraheo ciana atĩ we wĩ mwanake mũgĩkũyũ mwanake we mũgĩkũyũ arua rĩ agirwo nĩ gwĩka no na traditional decision nĩ njega mũno tondũ most of those traditionals are my friends mwana arua mũtware kũndũ makũmũ advice on maũndũ maya tũraria rĩu we nĩ watuĩka mwanake wĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ ũtuĩke mũciari wĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ ũhĩtũke gĩthomo gĩaku ũheo ma certificate ũthiĩ ũgethe wĩra tondũ rĩrĩ thoguo nĩ ena mũgũnda nĩ yekire atĩa nĩ yathirire rĩu koguo rĩ ũhoro wa kũrekereria mwana tondũ nĩ arĩkia form 4 niĩ ona ngona hau tarĩ ho marũngagĩrwo more than anywhere else tondũ nĩ waigua oppression ĩrĩa ĩkoragwo high school wĩ high school ona nĩ hakuhĩ tiga nĩ kũgirio ndĩmagirio ndĩo nĩ mahũragwo ithuĩ moka tũtimahũraga na kĩboko tũmaheaga nĩ kũgĩa gũtuĩka arata nao tũkama befriend ciana iria nyona kũrĩ ciana cia mĩthemba yothe na aciari about 30% 40% mabirĩte ciana ciao nĩ njega mũno ciana imwe ikoragwo na mathĩna nĩ ciana cia pastors kana andũ a kanitha arĩa makumĩte kanitha-inĩ mũno tondũ mwana ũcio nĩ wega mũno pastor akoragwo conditionĩte mwana wake wega piũ tũthiĩ kanitha nĩ tũinũke mũthiĩ mũteithie mami aruge nawe ũke tũthiĩ tũgakĩarĩrĩria wega mũno no ciana icio ciauma mũciĩ freedom akaigua arĩa angĩ makĩmwĩra atĩrĩrĩ kũhana ũũ ũkona nĩambĩrĩria gwĩka tũũndũ na ekaga na hitho mũno atĩ niĩ nĩ nyonete mapasta onao mokĩte gwaka obici makahakuĩ kũ break down na harĩ mũirĩtu ũmwe worire ithe openly obici kwa Alan Njenga nĩwe tũmwĩtaga district master endetwo na agathũrwo no kĩndũ kĩrĩa rĩu arutwo rĩ oka akamarĩria makamba makamwĩrorera ũguo magacoka makamwenda tondũ nĩ maramenya gĩtũmi ũrĩa areka nĩguo atwarirwo obici kwa Alan Njenga akĩrwo ekĩte tũũndũ tũmwe itagũtinda ngiuga haha mũirĩtu ũcio nĩ arakarire akinya handũ aigua raitha araria atwĩrire atĩrĩrĩ baba ũhonoki nĩ wakwa nĩ ti wakwa ũhoro ũcio wambire tũgĩtuĩka stand rĩu rĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ onokorwo nĩ wenda gũtuĩka very strict na mwana waku rĩ ũrĩa ndĩmwĩraga na ũrĩa mwerwo haha mwaripitwo nĩ anti Chabi tuĩka mũrata wa mwana waku na niĩ nĩ njũĩ through example niĩ ciana ciakwa tũkũrĩte nao tũrĩ arata tondũ from the beginning nĩ ndahikire ndĩ mũndũ mũnini ndingĩrĩkia college ũguo rĩu koguo na ngĩambia koguo ciana ciakwa nĩ mũndũ na my husband arĩ mature arĩ mũndũ twetigĩrĩte no nyita koguo twakũraga tũrĩ arata andũ acio ũmũthĩ ũyũ kinya dating kinya kĩ nĩ manjĩraga we work with them rĩu rĩ he issue yarehwo ha Madam Lizzy nĩ Aunt Tabe na nĩ njiona mwarimũ nĩ ũgũkorwo ũgĩcangĩra ũhoro-inĩ ũcio waiga ũhoro wa mbeca na nĩ ũhoro naguo ngwenda mbeca na ciana tondũ rĩrĩ ndĩrathomaga rũgano rũrũ rwa kairĩtu gaka na tũtikũrũtua subject no ũkĩhutia nĩ tondũ nĩ ũndũ ũgĩkĩkĩte na bũrũri wothe nĩ ũkĩũĩ na hihi no kwa aciari a mũirĩtu maronire stranger matiroĩ mwana wao no eke kĩũndũ ta kĩu arekire so rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ mwana ũyũ rũgano rũu gatuĩka atĩ andũ acio nĩwe label na nĩ ũndũ ũhoro ũcio ũkĩrĩ igoti-inĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ Aunt Tabe aciari mekũiga ciana atĩa na mbeca tondũ niĩ ndirikanaga ona ũngĩo nĩwe wĩna gaciringi kang'ori kamwe ũguo gĩthiĩ nĩ ũkũtarĩria kang'ori gaka ũkonire kũ ũrutire kũ mbeca aciari nĩ mbeca zirĩkũ megwĩkĩrĩra tondũ mwana to wega ningĩ akĩherithio akĩage gũkorwo na indo iria arabatara but mwana na mbeca ũreri-inĩ ona mwana na mbeca ũreri-inĩ rĩ mũciari wothe rĩ we na duty
ya guthomithia mwana wake kiria gikuyu gietaga irio neteo undu mwega na muru tondu society itu yothe ni thuku na njira ino to ciana tu ona andu agima wona mundu aka mansion kana ena gikari kiega bara ona gutiramakania andu matiramba kurigwo arutaga indo iciko riu mundu ucio kona niwe wina following nene muno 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 riu uhoro wa mbeca ni muthuku na muthoni hari undu ungi ngwenda kuongerera haha tondu ni ndehagirwo ciana nyingi icio riu cieka maundu mau university ri ciathi ciarega githomo kana college gwaku Madam Liz aciari macirehaga gwakwa ciana ni iranjira riu ni undu aciari ni matengeririe mbeca na mabiacara muno na profession yangi mathi thukuru muno ri ciana ina arata angi mokite maragerera WhatsApp Twitter ke makarikuruto maundu matoe makaigira grupu cika maundu moru muno koguo na mwana ni egucina thukuru tondu grupu ni erirwo kuria ni mutongoria riu no acine ni aheo rutha rwa gucina na ni manjiraga mweo grupu iria maingiraga ni moya nginya mihitwa na grupu icio maingirine na WhatsApp kana Twitter kana Twitter ti muno WhatsApp na Facebook ni mari kuruta na mambiriria gikurufu na memitugo iria mekaga na andu acio othe wa mathikiriria kuma mutongoria wao ginya aya followers aya youngsters othe ni kindu mena vacuum mena kindu mugitaraiganira thiini wao na nikio turoiga aciari rekei tutuike arata ciana citu kaundu kangi ndonire gateithagia muno muthoni ni family ikagia micemanio kaingi ciana na nyina na okorwo ni muthia thabari muno muciari ni uthiaga ni mwina biacara muno naki giai na ihinda periodical ni kuga atiri muigeire o kwa ihinda muka thutha wa o mweri twina muthenya tukugia na kamucemanio kau ri mundu wothe eyarie na muciari riu takorwo ni itheho no agituike ciamani o mundu akaria maundu make ni hahitagirio no ni haki tondu muthoni ona ngikorwo tondu ni ndi marriage and family therapist that's my profession tugaga atiriri kindu kiria giakaga mucie kana kihiko tukiuge ni guthikiriria njuragia andu ni ciugo iriku ithatu ukaigwa mundu akinjira sorry thank you na ticio tukamba kunyiragwo Twali ni gukurenga ndirero ni mwerekeri wakwa no nginya tuikirie nigetha tukorwo tugiuka guthikiriria maundu macio antitabe na undu mwana mwarimu agitutariria undu mwana Madam Liz guku ni kwa Kameme TV tabarire no itagwo kwibanga na turathie na mbe na gutara aciari uhoro wigie guikara ona kurera ciana cia teenage wega ungera kwaraniria na nie namba-ini yakwa ya 2112 ni gukorwo ngirora mawoni maku kana kiuria giaku kana uria wothe ungera kwaraniria na ithu tugicokereria no nguoya thimu yaku gathi kuraihu Katho cia mwanya muno niwe uthiete na mbere na kwirorera session ya Kameme TV thina wa studio ndina Tarani na ndina Antitabe ndina mwalimu Kirago na ndina Madam Liz wa Nyoike wa Nibs Technical ni njitagwo muthoni wa gacuri turi thiini wa tabarira ya kwibanga ri ikireka ria kere na ngaicokia ngatho muno niwe uranyandikira namba-ini 2112 kunjira ati twi hamwe na ni urakenera motaro maya na niguko ngigiciengetia nigetha tugithie na mbe na gwitwarana o wega miririnko ni ndakuona na aria othe meroreire kwibanga tugithie break Antitabe heno ndu kugaga ndakurenga hanini nigetha tukiruga tugithie break hanini koguo tathie na mbere undu uria twaria worata na aciari magiorata na ciana na riu tondu kwina cost of living iguru muthoni na ni turenda turie na ni tukuriha githomo giki riu muciari no muhakari githie gucaria mbeca tugakiuga atiriri muciari tiga gutigira ciana ciaku o muiritu wa wira amarere na nduri hindi umenyaga ciana ici cikaraga atia tondu ona muiritu uyu ndui areretwo kundui maundu maria we oi ni undu twi busy urathi bureau ukoya muiritu ugatigira ciana na ciana imwe ni igimarire
makiaria na muiritu uyu kana ona andu aria wa matigira kuona watchman uria wi kuu marioya mawira kana mitugo iria maraigwa riu ri he kindu giteithagia family muno muno na nie ndikiri kiandeithia hindi imwe gitagwo family meeting. Family meeting ti kindu kiritu muthikiriria wakwa reke ngwire ni mugabanga atiriri o mweri rita rimwe kana cukuru yahingwo ni murigiaga na ihinda ria mucemanio o wiki. Ni ndio ndi ciana ciakwa igikura ni ndekire mucemanio o wiki kwari muthenya tuhorie television ma switch off internet ino riu ni ukire ndio itu ndiakire nene uguo thiku ici urona maratinda internet thimu-ini na ni ciana ciothe ni irenda ikorwo na smartphone na ni nyonaga aciari rimwe makihitia makiuga wakwa ndekuhutia thimu na no wega no watho no woiga ndekuhutia ekwihitha athia akahutie yo cio ngimarigaini kindu kiria ni nyonaga kiagirire ni ureke mwana uyu akorwo na maundu macio mothe no akorwo ni arahota kubanga ni ngumiiga thi kwi ihinda ria gwikona athomithio riu ri family meeting ni ndonire giteithia muthoni ni ndi mutarani wa Kameme ri ngwire kuna ri no igwa ndi mutarani wa Kameme na gatheti naku ndi kuingatirwo mwana ekite mitugo miuru skuru ngimuria niki akinjira atiriri riu na ni ndariraga maithori tondu nyumire gutara ari angi na wakwa ni aingatirwo riu ndamukora mucina ni muingateri kamuria niki muthenya mwe tugicemania ugo corridor akinjira nobody listens to anybody in this house and nobody talks to the other na hindio no ene ni nduraga njaragia uhoro woria andu maranagiria mucii ngiriwo mwana ucio iga atia twina ithe tukirana atiriri riu ni tukugia na kindu gitao family meetings ni ndathomete no ndieka practically uhoro wa family meetings riu tugikiuga no muhaka o kiumia rita rimwe tukayana mucemanio chia ni ithe na gutire mundu ura chogore ogikumuruta gutire mundu ureciririra ni guthikaniriria ana hau ngugaga kindu kiria giakaga ona kambuni teno ya Kameme yanyu ya Kameme TV kana ona bururi kana kuni guthikaniriria gukira kwaria listen thikiriria andu aku ona tariu twina atongoria ru mathikiririe constituency ni kia andu marenda hindio aciari mathikiriria ciana na ciana ithikiriria aciari mwalimu ni gukienda ukiuga atire tondu ndaigua kuria University ya Nairobi ukoretwo na psychology department ni ya psychology na gukikanswa andu hihi ni ukoragwo ni andu mena tumathina ufundithagia department ni yo na kuguo ri riria uracuthiria mathina maria mekuo na makiriu twambe tutie guka ciana iria cingirite university riu hatini-ini ukirora hihi mathina maria mekuo society-ini na solutions ciamo ungihota kuga no njike mugambo njitikanie na antitabi uguga reke njuge atiriri hena ng'aragu ikuo nene muno thiini wa bururi uyu witu na thiini wa thi ng'ima he kindu kiagite gitagwo wendo aciari matire na wendo muthuri na mutimia matire na wendo me busy na maundu ma me busy na riri mwana ahingia miaka 16 athiete 25 ri nirio aciari ingi nao makorwo magithie through kiria twitaga mid-age crisis. Mutumia akerora akauga nduraga ndikabunda aca gutingithio uguo no kinya njoke ngathome no kinya hingure biashara akoya njira nake muthuri nake na crisis yake akona andu aya ri ni mamenyerire ni miaka igana tuhikanirie ni ciana icia ni mumenyerete hakagia na friction wendo kaga tondu riu muthuri na mutumia ni kurwa mararwa magithimanaga hinya riu ri mwana akaga wendo agakorwo na gap agathie cukuru na kwa cukuru ri mwarimu nake ri ni busy na mathina make ni undu wa cost of living wauga arutani ti kwenda na ti guthura mathurite ciana no ni undu wa cost of living murutani ndangihota kuheana time yake yothe ta murutani wa tene thiko ici no wona riu haha hena deficit ya wendo halafu koguo riu uri muciari agirwo ni gwika ona kwina mathina uguo kuri ona kwina mid-age crisis aciari ni metikire
kwendana muthuri ende mutumia wake ona gwi kuru na mutumia ende muthuri mundu eringiririe muno nigetha ciana cione wendo ucio nigetha itiga kugia na deficit iyo no riri ona ngiuga handu ha wendo no kinya ninge njuge kuri aciari angi marahe ciana ciao kiongo kia Johana ni kiriko kiu nakio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ harĩ na mũndũ ũmwe werire kana gake kaine ndanji na ndiendaga kaine gake agĩkĩra inama kĩrĩa gĩothe ũkwenda rĩ nĩ ngũkũhe ona akorwo ũrenda kingdom ĩno yakwa nuthu nĩ ngũkũhe kana gagĩkĩina kaina rĩ gokire gagĩtia kĩongo kĩa Johana na mũthamaki ndangĩendire kũheana kĩongo kĩa Johana nĩ tũrahe ciana citũ kĩongo kĩa Johana tũkamahe too much twagĩrĩirwo nĩ kũmera wĩra waku thiĩ ũthome wona wathoma rĩ no ũkũgũre mũithikiri no ndiragũra ngari ũthiĩ ũthome ũhĩtũke na neti nĩ ũrathomera nĩ ngũkũrĩhĩra cukuru nĩ ngũkũrĩhĩra nguo no ngũgũrĩre gift no ndũkambĩrĩrie kũmwĩra wona wahĩtũka atuĩka namba ĩmwe rĩ ploti ĩrĩa ĩthĩka nĩ yaku hau ũraheana kĩongo kĩa Johana nĩ ũraoverdo wendo heana wendo no ndũkaheane mũingĩ mũno tondũ nĩ ũkũnina mwana waku hinya age gũkũra Thank you muno cio kuguo aciari ukimera ati ciana nitie guturikio ningi muno no ndukamaime wendo no matigaiturikio muno riu hihi ciana iria iroka moko-ini maku Madam Liz ri na ni ciana hihi ikiumite mathukuru different mĩciĩ different mathina maria wonete na riu tau twiha ungienda kwira mwibangei mwena uyu ni ngoragwo na assortment ya ciana mĩthemba mĩingĩ muno niguo amwe maumite kuri mĩciĩ ina thina muingi muno no tondu moka makanjira tiriri Madam Liz waturire tiriri ati ona mwana angigwa gutire mwana utena kiheo na ningi ri tigai kumakate ni marihi marihagwo kahora sometimes ma misunderstand which is true koguo ri gukaga ciana cia andu maumite mĩciĩ hawkers na angĩ makoragwo makendia tuindo mari na nĩ magoka mĩthemba ta ĩyo gũkĩrĩ na arĩa middle class arĩa magĩũkaga na kũrĩ ciana cia itonga iria igĩũkaga kũu tondũ ũkĩkinya boarding facilities na tũgĩkamahe irio itarĩ na mbũca kũu ndingĩenda gwĩciria atĩ no njĩke ingĩona kambũca ndĩmeraga inyuĩ meke atĩ maũndũ marĩa mũciari nĩ maingĩ mũno niĩ ũrĩa nyendaga kwĩra andũ once in a while nĩ atĩrĩrĩ tips tũtũ tũheagwo kana programs ta ici rĩ mugathikiriria na ni bana igwa ngimera atiriri thikagiriria kwina motivational speakers aingĩ muno all over ni maplandite market ithuĩ hĩndĩ itũ rĩ we nĩ waiguaga andũ maroka kũmũhe ũhoro atĩ maroka radio-inĩ kũmahe ũhoro ona radio nĩ gwakĩrĩ Kameme rĩ irĩ ti igũrũ okire maimatha nĩ agĩthikagĩrĩria kĩrĩa aciari mwena mũnyaka muno na andũ arĩa thikagĩrĩra muno nĩ athuri tondũ athuri rĩ ni marenda gukobia gutuika athuri tara mari hau kabere no nao ri matingihota uguo tondu muthuri wa tene ri ni ahota gukorwo ari in charge wa muciĩ wake tondu akiri na mugunda na akiri hihi na tundu na githomo giti maundu matiari iguru koguo ni ahotaga no amatuko mayari nima ura mekire ri ni kurekere ni athuri matire stamina tereko na atumia we mutumia na ngiruzi wira aguthi kwendia cabbage kuria gikomba no riu mwarimu toyo ni mangiruzi wira iwe ni agutirwo university aritindaga nyumba bedroom agikoma akaria guthoma ibuku rikarema akaria weka mutumia nake wambia kuga riu no kuona kimundu kiria riu ri athuri uria magiriwe ni gukorwo magikari from the beginning whether we bia kana nduri geria still go stamp that you are the authority in that house wambĩrĩirie na ciana tuĩka mũrata wa mwana reke mwanake waku rĩ agogokaga kũrĩ we mũkaria ona to no mũkĩenjagwo inyuerĩ mũthia kĩnyũthirĩ ndũraĩ mwanake waku mwĩra atĩrĩrĩ ta nĩtũthiĩ tũgakĩenjwo ona okorwo no inyuĩ mwĩna kuma cinaninĩ mũrathikĩrĩria rĩ kuri maundu marawikaga mathuri tigwa guthio haria mungetho ringi ni uthiaga kanitha ukamwangie tuthie kanitha we ukatuthie harai tukenjwo kethiga ndathie na haha hathuri ugakina kwera mwanake umenye riu ri ithu twathi gucemania na athuri haria nawe ukimenya atiri wagithie thukuru thome nigetha nari ugagithie kiama uthuru ugachiamani ukuheo that kind of encouragement no athuri
nĩ matũretete down mũno according to me tondũ mwana oka Madam Liz mamire anjirire ngwĩre ngakĩkũria ngamũria kaĩ gũtarĩ baba baba rĩ ndacugurĩkaga na nĩ mwana wa mwanake ũrakwĩra ũguo my father ndendaga gũtuĩka kĩrĩa rĩu rĩ ũkarora atĩrĩrĩ mwanake waku mwarimũ rĩ agĩkorwo ndagũtrustĩte rĩ na ndũrĩ na kĩrĩa rĩ kaĩ mũndũ ndaiguaga kĩũndũ gĩtarĩ ho kĩũndũ kĩu gĩa kũigua atĩrĩrĩ nĩ ũremetwo nĩ wĩra waku nĩ wĩra wa kũruta koguo rĩ to mũhaka ũkorwo wĩna mbeca mũthuri ũyũ no wĩ mũthamaki ũrĩa mũciĩ ũcio geria onokorwo ndũgĩtuĩka dictator tondũ ko ndũkĩona tũbeca ndũkĩhota kũ-dictate mũno reke mũtumia waku akabiraga atĩ mwĩ hamwe mũkabiraga na nĩ ũndũ mũritũ no na inyuĩ muona ũrĩa ũndũ mũritũ reke ici ciana cianyu nĩ ikũra maũndũ marĩa marĩ kuo ona rĩu taga megũkorwo matwĩre nĩ moru biũ. We are losing a generation. Arutani ũcio kuga marakoma barari ndĩona no digital rĩu rĩ no okorwo nĩ ciana citũ amwe no okorwo acio marakoma bara tondũ rĩ niĩ ndĩmaroragwo ngũgwa atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa rĩu agacoka thukuru ngĩrathi kuga atĩ ndagĩtarĩ mũgima a doctor agũkoma bara akora magũrũ na igũrũ atĩrĩ onao rĩ harĩ kanyamũ maramisire ona gũtuĩka makĩna thĩna no twende mũno na nĩ tũragia mũno arutani maheo mbeca njega tondũ mwarimũ nĩwe ũthomithagia ndagĩtarĩ mwarimũ nĩwe ũthomithagia ũcio practitioner mwarimũ ndĩ mwarimũ niĩ rĩrĩa twandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩ niĩ kamũcara gakwa rĩrĩa ndaumire gwa thirikari rĩ it was doubled tũrĩa ndahegwo kũrĩa ndathire kwa private rĩ werũ times 2 rĩu rĩ niĩ ũrĩa ingiuga rĩ atĩrĩrĩ let's take advantage ta ithuĩ tũgũtinda haha tũkĩaria wathikĩria we mũthuri okwo mwĩ hau mũng'etho mũthikĩrĩirie rĩ ta wĩyũrie kĩũria nĩ ũtĩkaga ihinda na ciana ciaku nĩ ũtĩkaga na ihinda na ciana ciaku ũkwenda gũtuĩka baba wa mũthemba ũrĩkũ ũkwenda mwanake waku arore ha rĩu ũngĩ-internalize ũguo rĩ maybe wahata nĩ tũgũcenjia onokorwo nĩ capacity. Ndĩrenda kũria mwarimũ kĩragũ ũhoro ũcio waikĩria thuri nĩgetha nake athuri makĩigua marurumĩrwo nĩ mũthuri mwenzao tũigue mwarimũ kĩragũ ũkĩra athuri atĩrĩrĩ megwĩka atĩa nĩgetha maingĩ na makĩria mũno reri-inĩ ũyũ wa teenager athuri itemi rĩao haha athuri nĩ ega na athuri aingĩ nĩ marutaga wĩra wao wega no ngwĩciria kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthondeka nĩ mathaa ma kwaria na ciana tondũ athuri makorwo me busy mũno magakorwo na maũndũ maingĩ mũno magoka rĩrĩa ciana ikomire na magagĩthiĩ ciana magagĩũkĩra ciana yona itokĩrĩte magathiĩ wĩra koguo mbere nĩ gũthondeka mathaa na kerĩ mũthuri nĩ arute mũgambo reke mũthuri arute mũgambo ũndũ ũngĩthiĩ wega akaruta mũgambo ũndũ ũngĩthiĩ ũru akaruta mũgambo na agakorwo arĩ mbere akaga kũrũmĩrĩra rĩu thikũ ici tondũ atumia nĩ magĩire hinya mũno na mohĩgira nĩ magĩire mbia nĩ marutaga thauti ĩgakĩra mũthuri rĩmwe reke athuri meringĩrĩrie na makinyagĩte ti mahũre atumia macindane nao no makaruta thauti all the same makaruta thauti na hii nĩ ndakĩciria hihi Madam Liz na hii ũndũ nĩ ũgũkorwo ũgĩconfirm hĩndĩ ĩrĩa mwĩtanĩte mĩcemanio ya aciari thukuru rĩ percentage ya athuri na atumia nĩ twaranaga nĩgetha tũcoke harĩa hand tape rĩrĩa tweta kaingĩ tũkoretwo tũgĩta individual parents tũtiĩkaga twara mekaga high schools but nĩ njũĩ tũngĩtana rĩ ũrĩa thiaga high school nĩ thiaga high schools kaingĩ mũno hĩndĩ ya prize giving days kũrĩa aciari othe mokaga na magakorwo na ciana na andũ arĩa tũgĩkorwo nao 3/4 makoragwo marĩ atumia na koguo I guess na nĩ ũguo experience yakwa mwana aranjĩra nyina ndarĩhĩte fees rĩ no okorwo rĩrĩa ndĩtana tondũ nĩ ngwĩtana very soon rĩ nĩ ngwenda aciari nao moke nĩgetha mamenye niĩ NIPS college rĩ
tutire NIBS University ndirambire kurega gutuka NIBS University ngetha tuhe ciana ici cia skills tondu skills cia gutuma mandikwo mawira na tutige kumahe icio cia kuona ndina degree ndingiruta wira uyu ndina degree ndingiruta wira uyu tondu riu ni hingo aruto aria marauma njari ni gututaragiria haria ri ni ngiri nyingi muno o mwaka mawira ri matira match koguo no mawira maya mangi ma haha second level ni mo maingi kuri ma manager aciari a athuri na atumia riria mwameta atumia nio makoo marenge kuri koguo uko encourage athuri nao makime athuri ni ndigatigana na inyui ati mukorwo ni undu muhuthu muno mwana na niwe wagiciarire nae urake thina ni uriku ni ma hau ni ndendikania nawe muthuri ni wega akoria ciana ihana atia akamenyaga ona halafu muthuri ri na akageria kuiruka tene akarora homework ari we homework akarora ni tukigwa kuma kuri we anti no ngwenda tucoke o hari we to ni ngwenda twanjiririe ru ninge kurora horo wa mwana wa muiretu riu ri hi ukwendaga kugweta atia nigetha mbere ya tuthie horo wa mwana ucio wa muiretu ri hari phenomenon ingi hari kiundu kingi ndige kwaria na githungu kionekete muturire-ini wa umuthi misi mingi muno ndiri na maithe tondu ni a single parents ni ngwendaga tunoti uguo tondu tukiaria horo wa muthuri akakirara makaigwika ri kwi micii ingi ndiri na athuri ina mamitu na ni uwi mutumia wiki etungumanagia tondu no mwaka arute wira uria ungi arutirwo ni muthuri na mutumia nigetha arihe githomo giki koguo hau ni hari undu ungi ciana ni iragia marakara maingi muno thiini wacio tondu he maundu mao matanathikiririo na marakara mau ciahingiriria thiini nicio urona magathie nui marakara mahana bomb irerugana kuu ringi mwana ni wa single parent kana mitugo ino yagiire na aciari ya kugia mipango ya kando ithe ndonekaga mucii ni athire na kuena ona ndaramenyekane ona gutiramenyekane atia riu ri mwana uyu akagia marakara na ndoi marakara maya ndagirire kuruturira ciana iringi thukuru koguo kwi maundu maingi muno magororokite na magarorokite muno ni mbeca ona single parenting nyingi muno ni ukite ni undu wa inequalities andu makorwo matiganaine ki mbeca ukona atumia ni marutire wina na hinya muno magia mbia ciao mare manona thuria matinda mungetho haria kana no kunyuanyuaga uhoro ucio uthiete urehete thina no ni ngwendaga to note ti micii mio yothe ina baba na mami imwe ina mami peke yake mingi muno na nikio Madam Liz umuthi uyu urona ciana nyingi ci college time aria me ma college riu na ma high school ningi muno moimite micii ya muciari umwe no antire uhoro antisabe uhoro cia gukwa kwina so many single parents ri still umete kuri athuri maithe mao gukora matari role models tondu riu gikira population ri arume still ni ngi you are right riu ri kone gutuo one man wife ri gutie mutumio tangiri no ni tondu muiretu akinya wa akineneha kana agituika ni agukiambiria gwiciria teriu ni akinyire wa gukigia na boyfriend ri ni mathiaga magatuika weekend tondu kaingi ni njiraga ciana ciakwa wazi there are two types of emotions sex drive na love na in most cases arume aringi 80% mariria maria nini ri matia na intention ya kuhikania koguo were kwa sex drive riu ukona ni mauthi makahenererio makagia nda magia nda ri riu mwanake riu agacoka karora mwanake wa muhenda ri ndari mitugo ona matingietanirira tene ri andu ni magiaga boyfriend me study me 80 iria cia tene kana we high school by from 3 ri wina boyfriend na boyfriend yo mugatura nake kinya mukahikania so many ni mahikaga ni mahikitio ni childhood boyfriend matukuma yari guti very few mekuo no tiingi koguo twana tugakorwo tugiciarwo twana tukagia twana ugakorwo kwina generation itari na maithe muiretu agia akaria rise all of a sudden mwanake ucio ri ona ti mundu angenda for a husband ri magatuika single na ke mwanake kuma single family ri most of them ni makogo na uguo kiundu kiu kia uthiini what happened daumire ku
na nĩ agũthiĩ arĩkinya handũ ambĩrĩrie kũũria ciũria. Okay, Aunty Tabe ngwenda ũtirihe hau ũkugaga nĩgetha tũkĩ-combine point ĩyo ya Madam Liz nĩgetha tũingĩ rĩu he mwana wa mũirĩtu. Na okay, hau Madam Liz aroiga rĩ tutwarithie na mbere rĩ mwana kũria ndoimire kũrĩ niĩ nĩ ciana nyingĩ mũno cingorete sikienda kumenya maithe namo maithe nĩ maregire kumenywo nĩ ciana ici nĩ wona rĩu rĩ ũhoro ũcio nĩ mũru mũno nĩ kaba twĩtĩkĩre mahĩtia maitũ na nigetha tutue ndwothe complete tondu Ngai nĩ agatũria muthoni hindi ĩrĩa ndamũigire the dispensation kĩhinda kĩu inyuĩ mwarĩ mwekire atĩa nathi niĩ nĩ nyonaga ciana iria ciothe ihea na niĩ ndona thukuru ya cinwo ndiũragia nĩ hatũgwĩte kĩgeranio ndionaga mwana ũcio nĩ mũru nĩ ndiũragia nĩ hatũgwĩte noguo mũraigua tũkiuga haha rĩu ũhoro wa andũ othe nĩ marahũke mamenye ĩyo thukuru ya cinwo ĩyo nĩ niĩ itekĩte ũndũ hakwa mwene nĩ na ya cinwo ĩmwe ũkaigua ningĩ ta bũrũri mũgima ningĩ nacio nĩ cia cinwo ĩni to kwĩ mbomu nyingĩ mũno cireruga irathi rĩu igĩtuthũkaga ĩgatũthũkĩra haha ĩrĩa ĩngĩ harĩa point ĩyo ya athuri gũkorwo magĩtiganĩria ciana ciao rĩ nĩ mũrimũ ũcio wonekete na kwĩna psychologist aingĩ mũno marorete atĩ makona mũrimũ ũyũ nĩ wonekaga Africa na kũrĩa guothe andũ airũ marĩ diaspora. Nĩ gwokire mũtugo wa mũthuri gũciara agatiganĩria mwana wake. Andũ a Africa matiĩkaga ũguo tene. No mũrimũ ũyũ nĩ wokire nĩ ũndũ wa colonialism rĩrĩa twathagwo nĩ athũngũ mĩtugo itũ ĩkĩbreakwo na rĩu nĩ ũkuona na nĩ mũnene mũno thĩinĩ wa Kenya. Koguo nĩ kaũndũ ithuĩ tũhana psychologist tũrageria gwĩciria ũrĩa kũngĩkwo nĩgetha athuri rĩ matige kũrĩra ciana ciao tondũ mũthuri ti nyoka atĩ nyoka ici ĩrekagia matumbĩ gathiĩ na ihenya mwĩgererie gwĩka ũguo na ihenya mũno mũrimũ ũcio nĩ ũbatiĩ kũrorwo gũthire na imwana igĩkora ikeragwo wona wahira mũirĩtu ihu mwana ũcio rehe ahorere mugambo ũcio nĩ ũrabatara ume na wĩkĩrwo watho-inĩ na ũrũmĩrĩrwo. Koguo mwana onakorwo nĩ mwana mũnini kamwana kanini kageithia kairĩtu nda gakonio responsibility nĩ mũrimũ na wĩtagwo utengano. Mũrimũ ũcio rĩ ũrĩ thĩinĩ wa Africa na diaspora kũrĩa guothe andũ airũ marĩ wĩtagwo utengano. Roho wa utengano nĩ tũgũkĩe kwaga kũrera mwana waku ũhana mũthuri nĩ mũrimũ mũru. Athuri nĩ ũramahinyĩrĩria mũno makĩreria ciana ciao. Nĩ tũgĩcoka harĩa nĩgetha Madam Liz na nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ itekwenda tũigino rĩu twĩ hau nĩ wona tũngĩka research no tuone ciana nyingĩ mũno nĩ irahũthĩra thimũ ici cia smartphone na nĩ ndĩraiguire kwĩna ithako rĩrekwo kana gathi gakeita blue whale ĩno rĩu rĩ tũmenye atĩ twĩna mbara nene mũno gwĩkĩhukanio thĩinĩ wa thĩ ng'ima gĩũkĩte kĩgereire smartphone ona ndirikana hĩndĩ ndarĩ bũrũri wa Rũraya mũhunjia ũmwe wahunjagia kanitha ndarĩ akiuga tũtiũĩ kana thimũ ici cia rũhuho rĩ tũtiũĩ kana nĩ kĩrathimo kana nĩ kĩrumi gĩũkĩte kwĩ mũndũ wa thĩ tondũ nĩ irathomithia ciana na ciana ikagĩa arimũ aingĩ mũno na rĩu wona na nĩ hau niĩ ngwenda tũhinyĩrĩrie ũhoro wa gũthikĩrĩria mwana waku na kũgĩa ihinda rĩa kwaria na mwana waku wona waga gwĩka ũguo kwĩna arimũ aingĩ mũno me tayari gũcithomithia na nĩ igũthoma tondũ mwanake ũcio oririo nĩkĩ kĩratũma arehe ũndũ ũyũ atĩ ũcio wa blue whale orio atĩ nĩkĩ kĩratũmire ũrehe ndeto ĩno kũrĩ ciana andũ makoiga atĩ aigire nĩ enda gũclear the rotten lot. Koguo arĩ gũclear nĩ mũndũ mũrwaru ũrenda kũnina ciana in the name of rotten. Koguo nayo technology na maũndũ maya tũreta digital tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũgũcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora digital nayo ũrĩa tũgũkorwo aciari makĩhote gũgĩteithia ciana gũkorwo magĩthema na njĩra nene kana gũteithĩrĩria ciana tondũ ndũ nĩ wagĩũka na no nginya ũgĩũke rĩ tũgũikara naguo na njĩra ihana atĩa. Mũrũ wa Kameme TV ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ gũtirithania hamwe na ithuĩ ndĩamenya atĩ nĩ ũrakenera tabarĩra ĩno njĩtagwo Mũthoni wa Gacuri twĩna Aunty Tabe twĩna mwarimũ Kĩrago na Madam Liz na nĩ tũracokereria ndũgathiĩ kũraihu.